Ahuri biacara na arĩa mendagĩria indo ciao thoko-inĩ ya Ng'araria ya Kandara rĩu matigĩtwo magĩtara hathara nene kumana na indo ciao gũthũka nĩ wĩingĩ wa maĩ makĩria mũno hĩndĩ ĩno mbura nene ĩrathiĩ na mbere gũthandana kuona thoko ĩno ndĩkoragwo ĩgitĩtwo. Mboga ta rĩu thaa ici tũraciendia tarĩ kũheana tondũ mboga cianina thikũ ithatũ no gũbutha irabutha, koguo customer ona maroka tũkamaringĩrĩria at least magũre raithi na mboga citigagĩbuthio nĩ ndoro ĩrĩa ĩgũkũ ciaurĩrwo mbura ĩrathiĩ gathũkia mboga. Niĩ nyendagia meroni na meroni ciakwa harĩa ona hĩndĩ ya ndoro cibuthaga ciothe tondũ maĩ maumaga na gũkũ rũgongo mokĩte maikũrũkĩte ũguo. Rĩu niĩ hathara ĩrĩa thiĩte mũno nĩ thiĩte hathara ihinda rĩrĩ rĩa mbura tondũ maĩ maikũrũkĩte ũguo. Maugĩte kwa ihinda iraya hĩndĩ ĩrĩa kũrĩ na mbura mahũthagĩra ciandarũa nĩguo kũgeria kũgitĩra indo ciao citikaurĩrwo. Na githĩ ndũrona makũnia maya ũrona maigĩtwo kũrĩa, andũ maigĩte magĩthiĩ Kariũa na mbura ĩrĩa ĩngiura in case. Koguo rĩ andũ aya ti kwĩyugithia tũreyugithia nĩ ũhoro wa ma. Twĩna thĩna ihinda inene na twĩna thĩna ũyũ nĩ wa ihinda inene. Na hĩndĩ ĩrĩa kwaira thoko ĩno ndĩingĩrĩkaga kumana na wĩingĩ wa ndoro kuona ona ngari iria ciũkaga gũita mĩrigo cikoraga ikiremererwo nĩ kũingĩra. Agũri nĩ maragire kũgũra tondũ marauga matikũgũrĩra kũ? Matikũgũrĩra ndoro-inĩ. Ũhoro ũcio nĩ ũgiĩte endia a thoko a Ng'araria mũno. Andũ arĩa manguagĩra waru maremirwo nginya nĩ kũruta waru tondũ ngari ĩgũikarĩte thĩinĩ wa maria. Onjoria aya maugĩte marĩhaga igoti na ruo kuona mationaga umithio wa mbeca ciao. Tũrĩgatagĩra gũkũ 70 na tũtiakĩirwo na hĩndĩ ĩyo tũragata 70 nĩ hathara tũrathiĩ na mbeca iria tũrendia gũkũ itirakorwo igĩtũigana ithuĩ tũrĩ aikaria gũkũ Ng'araria tondũ thoko iria ingĩ nĩ tũkenaga ta Kandara rĩrĩa twakĩirwo no kĩgata nĩ ũgũhota kũiga meroni icio handũ safety. Kũringana na MCA wa Ng'araria Simon Wamweya augĩte mũtongoria wa bũrũri nĩ eranĩire gwakĩra onjoria ya thoko ĩno kĩranĩro kĩrĩa ona ũmũthĩ gĩtarĩ kĩahinga. Nĩ ndaririkanirio rĩrĩa president okire itũra rĩa Ng'araria, nĩ ndirikanaga kwarĩ mũthenya wa thoko akĩona andũ aingĩ mũno na akiuga wona acoka obici thoko ĩyo ya Ng'araria tondũ nĩ ona ũrĩa igana, akiuga nĩ ĩgakwo nĩ thirikari ya Jubilee arĩ gũcokia ngatho kwa ũrĩa andũ arĩ na kuga atĩ tondũ nĩoĩ andũ nĩ makoimĩra na nĩ makoimĩra kwa ũingĩ nĩgetha mamũcokie itĩna rĩa kerĩ wathani-inĩ, akiuga nake nĩ agacokia ngatho na gũtigĩrĩra ahũri biacara arĩa a Ng'araria nĩ magĩa na thoko njega marĩhotaga kũruta wĩra rĩrĩa kurĩte, rĩrĩa kwarĩte ona makahotaga kũiga indo ciao na njĩra ĩrĩa ĩgwete. Ngĩribotera Njata TV kuma thoko-inĩ ya Ng'araria Kandara kaunti-inĩ ya Murang'a, niĩ nĩ Kanyoro wa Wanjirũ.